Nĩ ndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgerio kwa wĩtĩkio witũ, na nĩ tuonete twende kana tũtiende wĩtĩkio witũ no ũrĩgerio. Ĩ wĩtĩkio witũ no ũrĩgerio. Wa mwathani witũ Jesu Kristo no ageririo, na gũtirĩ mũndũ ũthomaga ũhoro wake thĩinĩ wa maandĩko wĩtĩkio wake ũtageririo. Ũguo reke ngũmĩrĩrie na ngwĩre atĩ wĩtĩkio waku no ũrĩgerio. Ĩ wĩtĩkio waku no ũrĩhĩtũkĩra handũ haceke, no ũrĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ, no ũrĩhĩtũkĩra maĩ-inĩ, no ũrĩhĩtũkĩra mĩnyamaro-inĩ. Na Ngai ndarakũgeria nĩgetha akũnine, Ngai arakũgeria nĩgetha one what stuff are you made of. Hey, we wĩ karatathi kana wĩ ihiga, we wĩ gold yaikio mwaki-inĩ nĩ gũtheratheraga makĩria kana ũhana atĩa? Ngai ndarĩ na mũbango wa gũkũnina, aca. Ngai ena mũbango wa gũgũ strengthen, ĩ wa gũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa magerio marĩa ũrahĩtũkĩra. Ira nĩ tũronire special request ya Caitani, he kamũndũ gaka ndĩgathingithie kone ũrĩa ingĩka. No Jesu agĩcoka akĩra Petero, nĩ ngũhoeire. Ĩĩ, na tũrona no tũgĩe na ũmĩrĩru tũkĩhĩtũkĩra magerio twamenya ihoya rĩa mwathani witũ Jesu ũrĩa ũtũraga tũhoyagĩra. Nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ atũraga agĩtũhoyagĩra, nĩ atũhoeire na gũtirĩ ũndũ ũngĩmuma na thutha. Maũndũ magĩtũkora nĩ amoĩ, nĩ atũhoeire, na to ũguo nĩ atuĩte itua nĩ tũkũhotana. Ũhotani wĩ mwena witũ. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, maumĩrĩro nĩ ũhotani. Korwo no ũririkane maandĩko marĩa twathomire, Thaburi 66 mũraini wa 11 rĩ, mwandĩki wa Thaburi arĩkia kuga mwathani no atũgeririe, ũgĩtũgeria mwaki-inĩ, ũgĩtũgeria maĩ-inĩ, ũgĩtũma andũ mahane tarĩ gũterema maraterema mĩtwe itũ. No harĩa twaumĩrĩire, twaumĩrĩire handũ haramu, twaumĩrĩire handũ harathime, twaumĩrĩire thĩinĩ wa irathimo, twaumĩrĩire thĩinĩ wa buothi, twaumĩrĩire thĩinĩ wa gĩkeno. Maumĩrĩro ma kũgerio gwitũ makoragwo marĩ ũhotani. Maumĩrĩro matikoragwo marĩ kũhotwo, makoragwo marĩ ũhotani. Ũngĩũmĩrĩria, nĩguo tuonire mũthenya wa mbere atĩ reke kũmĩrĩria gwitũ kũrĩkie wĩra nĩgetha tuone kĩrĩa twĩrĩirwo. Ũngĩũmĩrĩria nĩ ũkuona ũhotani, tondũ Ngai nĩ akũharĩrĩirie ũhotani wa mwanya. Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ magĩthiĩ Emau, kaĩ mũtaramenya no nginya mũrũ wa mũndũ ahĩtũkĩre thĩna-inĩ nĩgetha acoke one thũmbĩ ya ũhotani. Thũmbĩ ndĩngĩũka ũtahotanĩte magerio kana mathĩna marĩa ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩkorwo Ngai atũteithia, ihoya ritũ rĩkorwo rĩhana rĩa Ayubu, kana commitment itũ, itua ritũ rĩkorwo rĩhana rĩa Ayubu. Ayubu 23 mũraini wa 10, ũũ nĩ Ayubu ũraria na arauga atĩrĩrĩ, nowe rĩ nĩ Ngai, nĩ oĩ njĩra ĩrĩa ngeragĩra, arĩkia kũngeria. Haleluya! Mwathani warĩkia kũngeria, warĩkia kũngeria na mũrimũ ũyũ ndĩrarũa naguo, warĩkia kũngeria na gĩthĩna gĩkĩ kĩraumĩrire wĩra-inĩ, warĩkia kũngeria na gĩthĩna gĩkĩ kĩ bamĩrĩ-inĩ, warĩkia kũngeria na gĩthĩna gĩkĩ kĩa mbeca na wagi, arĩkia kũngeria ngoima hana o ta thahabu. Haleluya! Ũũ nĩ mũndũ watuĩte itua, mwathani, ciana ciakwa ciothe no ikue, indo ciakwa ciothe no ithire, ona ũgima wakwa wa mwĩrĩ no ũthire, ona hakuhĩ mũtumia ndige, no arĩkia kũngeria ngoima hana o ta thahabu. Magũrũ makwa moimĩte makinya maku thutha. Ĩ nũmagĩrĩra njĩra yake itekwahũka na mwena. Niĩ nditiganĩirie mwathani maathani ma mĩromo yake, njĩkĩrĩire ciugo cia kanua gake gũkĩra irio ciakwa cia o mũthenya. Narĩ korwo ciugo iria Ngai aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ twaciĩkĩrĩra, narĩ korwo twatua itua ta rĩa Ayubu atĩ maumĩrĩro ma magerio marĩa tũrahĩtũkĩra nĩ ũhotani, tũtikũhotwo. Mwathani, okorwo nĩ kũrĩ mũndũ kũhĩtũka kĩgerio gĩkĩ nĩ niĩ. Ndigwĩtĩkĩra kũhotwo, ndigũkana wĩtĩkio wakwa. Wĩtĩkio wakwa ndũkũgũagũa nĩ ũndũ wa mathĩna, wĩtĩkio wakwa ndũkũgũagũa nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa ndĩrahĩtũkĩra, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩrarũa namo. Mwathani, okorwo nĩ harĩ mũndũ kũhotana nĩ niĩ. Rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa Ayubu atuire. Na my brother na my sister, Itua rĩrĩ no rĩtuĩke rĩaku. No wĩre Mwathani, ndigũgũtiganĩria nĩ ũndũ wa thĩna. Mwathani, ndigũgũtiganĩria nĩ ũndũ wa mwaki ũyũ. Ndigũgũtiganĩria nĩ ũndũ wa kũmenwo. Ndigũgũtiganĩria nĩ ũndũ wa andũ kũndiganĩria. Mwathani, ndigũgũtiganĩria nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩbamĩrĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩmbeca. Ndigũgũtiganĩria ona wakeria. Ndĩriuma hana ta thahabu. Ngai angĩrotũteithia. Na reke ngwĩre, Ngai ndarareka tũhĩtũkĩre maũndũ maya nĩgetha tũnine. Hena maũndũ manene atũharĩrĩirie. Tuomĩrĩria no tũrĩamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ mĩnyamaro na mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra marĩkia gũthira no ũrĩtũhe ũhotani. Mwathani, no nginya tũhĩtũkĩre mĩaki-inĩ ya mũtũrĩre nĩgetha tuone thũmbĩ citũ. Teithia my brother na my sister matigakane wĩtĩkio wao, no magĩe na wĩtĩkio ta wa Ayubu atĩ ona wangeria ndĩrĩoneka hana thahabu. Mwathani, matigate wĩtĩkio wao nĩ ũndũ wa mathĩna na magerio ma mũtũrĩre, no marũgame matuĩte itua. Okorwo nĩ kũrĩ andũ mekũhotana, Mwathani, nĩ ithuĩ nĩ tũkũhotana ona tũngĩhĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Twamenya nĩ ũtũhoeire na twamenya ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, twamenya ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga, Mwathani, tũtigwĩtĩkĩra kũhotwo. Na nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Rathima ciana ciaku na ũtũngane na maũndũ marĩa marakwĩhokera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Happy December. Twaingĩra mweri wa December, no reke ngwĩre Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na ũhotani wake no gũthiĩ na mbere ũkĩonekanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wĩ kĩrathimo, Ngai agwĩke wega na agũtuge. Amen. Thengi mũno nĩ kũnyitana hamwe na thengi nĩ ũndũ wa message yaku, ona gũshare message nĩ ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega na nĩ thengi mũno. Rathimwo nĩ Ngai.